Hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa thĩ, ataaramu kuma honge itiganĩte marĩ kaunti-inĩ ya Embu maugĩte mũigana wa arwaru a cukari bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere kuongerereka, na wakĩeha nĩ atĩ angĩ aingĩ marĩ mĩciĩ-inĩ makĩrigita ndariri ta cia kũrĩo nĩ mũtwe matakũmenya nĩ mũrimũ wa cukari ũramacema. Ihinda-inĩ rĩrĩ makĩria ma andũ agima mirioni 1 nĩ arwaru cukari bũrũri-inĩ, nacio ciana cigĩtĩmĩra 20,000. Unapata mtoto mdogo anapatikana na sukari, aidha mamake akiwa mjamzito alikuwa na ugonjwa wa sukari, ama kwa familia kuna ugonjwa wa sukari. Kwa watu wengi ambao ni watu wazima, sana sana ni vyakula ambavyo tunatumia na maisha ambayo tunaishi, sedentary life. Yani watu wengi wanatumia chakula ambacho si cha kienyeji ama si cha kiasili, processed food. Nitwa diagnosed at 15,954 2019. Na in 2020 tukadiagnoze ado 1,328. Hiyo ni kuonyesha kwamba ati twina cases nyingi muno itari diagnosed in our community. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu, ũrigitani na ithimi cia cukari kaunti-inĩ ya Embu ikoretwo cihũthĩtio nĩ arigitani a MSF arĩa maheaga arwaru ndawa o ũndũ ũmwe na gũthomithia arigitani kaunti-inĩ ĩno kũrigita cukari. Amwe a arwaru aya ta Irene Njoki ũrĩa ũkoretwo na cukari kwa ihinda rĩa mĩaka 37 agĩkindĩra riboti ĩno. And especially for the last 5 years rĩrĩa MSF maukire Kairũrĩ tondo tikoretwo tũgĩtura ndawa. Ũndũ ũcio wĩngĩ nĩ diet, kũrĩca the proper diet na gwĩka mazoezi, ti gwĩkara ũguo tu nthĩ kũtheri. Arwaru marorio mamenye kũiga ndawa cia gwĩtheca wega nĩguo cihote gũtũũria hinya wa kũhũrana na mũrimũ. Mũno andũ arĩa mahũthagĩra ndawa ici cia gwĩtheca magakorwo matiota kũiga ndawa wega. Wakora mũndũ aigĩte ndawa maĩ-inĩ, ũngĩ akaiga mbamba-inĩ na spirit, ũngĩ akaiga tĩri-inĩ, ũngĩ akaiga makara-inĩ. Tũramathomithia tũkamera atĩ ndawa ya insulin ĩrĩa tũrarehe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrahota kũigwo tu handũ tu hena heho. For example, no we nyũngũ ĩrĩa ya tĩri ĩrĩa arugaga irio cia tene na ndũkamĩkĩre maĩ thĩinĩ, wĩikie ndawa yaku insulin hau thĩinĩ wa nyũngũ ĩyo, ũcoke mĩige handũ rungu rwa ũrĩrĩ, ndawa ĩyo ĩikara thikũ 30 nginya thikũ 40 ĩtarĩ yathũka. Ũkamĩruta wetheca ũgacokia hau. Maya mathiĩte na mbere o rĩrĩ gĩkundi gĩa Safaricom Foundation na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mehotorete gũthara ciana marũrũ-inĩ ma mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Garissa. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.